Mwiroreri geithika hwaini muthenya umuthe twina neurosurgeon Dr. Wanyoike uririkane tukoretwo nake ni ukoretwo neurosurgeon itu thiini wa tabarira ino our guest specialist arita neurosurgeon na ni atuthomithagia maundu maingi muno na muthenya umuthe turenda kurora na kumenya uhoro wigi functions itiganite cia tombo waku ati nginya kahinda-ini ta gaka tugithia twiraga ura control ni tombo ukiaria he tombo ura control ugika maundu mothe he kaundu karera brain ikona so tukwenda kumenya functions ciothe cia brain nigetha nginya ria onaga mundu agia stroke agia aneurysm agia kaundu agia mutino aguthwo spine akabiria kuremwo ni gwika kaundu kangi umenye niki gikontrolaga tombo kuwira ikona tigona kana hana ni hathukire ikahota gutu control muturire-ini witu wa oro muthenya so karibu sana mwiroreri witu na ngikunyita ugeni nyite Dr. Wanyoike ugeni karibu daktari ngegi mwana boy muthikiririo inoro dagitari kifidi kia dagitari uri mwega mathaa maya muthe tukwaria uhoro wa tombo so kwaririria uhoro wa icigo cia hakiri iria itumaga tukorwo tukibehave uria tubihevaga na tucoke turore mirimu ikoragwo ni undu wa kura thakame thiini wa tombo kana iria iratuma kugie na injury thiini wa tombo na nigetha ukamenya haha hahutio o niguo ukuhana thiini wa mwiri waku. Daktari kuma mutwe witu and all about brain ki you know brain neo neuro tuge hitari gitauchwa mugitwa neurosurgeons kaundu kegemania na brain kagitwa neuro and all that brain function shesio yani what is brain generally na kama na wabui yabe juge hakiri kana brain any part of the nervous system ikoragwo enyitithanitie hakiri the brain ekenyitithia the spinal cord munyiginyigi na the nerves iria cihana tarĩ waya cia thitima iria citumaga tuigue thiini wa ciĩga tofauti cia mwĩrĩ. So the brain nĩ engine tuge ta engine ya ngari that is where hau niho maũndũ mothe moimaga rĩu na niho maũndũ mothe ma mwĩrĩ makontrolagĩrwo na nikio iguru wa mwiri uyu ungi tondu occupyaga handu tuga a commanding area na juga nervous system ni nene tondu ona hari ingi twitaga endocrine nervous system ile ikoragwo nda ile tumaga aigua no ahuta message icio cigathie ki nda hakiri-ini. Okay, waigua no ahota message gathi hakiri-ini kuguo ni kuri communication ya every part ya mwiri na messages icio citwaragwo ki hakiri-ini kuguo he bata auguo turigo muthenya umuthe twariririe uhoro wa parts cia hakiri nigetha ona muthikiriria kana uria ukorwo akionera mwena uria ungi ukamenya tari wako no agia na stroke agikorwo mwena uyu ri thina uria ungikorwo naguo kana gathina karia ungiona nigetha uge ai hena stroke irenda kugia na nigetha mundu akihota gutangirwo na ihenya kuguo he bata wa kumenya parts icio cia hakiri. Good. No watukira na example na igua boy hena ndika muthikiria na ikuna haho uguo nginya hau nitukuona ni mutukuna uyu ni mutu wa ni kiongo no handu hau kigirira spinal cord tugigirire kametha-ini mwena uyu urona kare ino ya grey ni grey ka ni brown ino niyo skin mwena uyu wa white no tuge iyo niguo ihindi the bone the skull so the skull ikoragwo kavitwo niki ni scalp that is the skin of the head na ungihutia mutwe wiki uguo ni kuigua skin ikimove over the bone na nigukoragwo na mikiha thakame riu mutwe nigukoragwo na parts nyingi maitho ni tuma connected na hakiri maniuru ni tugika he operation tuikaga kugera iniuru kana kanua matu
nĩ tũĩ ako nĩ hearing he mathĩna marehaga thĩna wa kũigua marĩ hakiri-inĩ koguo part ici ciothe nĩ ikonanĩtio na kĩ na hakiri na he nerves ciconnectĩte rĩu ingĩruta ihĩndĩ rĩrĩ no tuguo twĩkaga operation tutieheragia ihĩndĩ ciothe but mũrĩtinagia atĩa gũkinyĩra hau rĩu tũgĩka operation rĩ we are cosmetic koguo nĩ twĩkaga kaũndũ kega na tũka make sure the scar ndĩkuonwo no igua but for purposes nĩ ũndũ wa demonstration ũmũthĩ rĩ reke njeherie ihĩndĩ rĩrĩ mwena ũyũ nĩguo tũrĩige thĩ no ũguo tiguo twĩkaga rĩu na njuge mwĩroreri ndĩmwĩre hakiri cikoragwo cihana ũguo nĩ ũkuona kwĩna mĩkiha ĩno mĩtune ĩkoragwo ĩkĩdistributwo thĩinĩ wa hakiri na tombo nĩ ũgayanĩtio maita maigana ũna na nĩ ũndũ wa kwĩrorera mũthikĩrĩria ũnjĩtĩkĩrie nyambe ndute hakiri cia mwena ũmwe no tũtikĩrutaga ũguo we nginya thĩinĩ wa surgery noguo mwĩkaga tũtirutaga hakiri koguo rĩ no ndaruta ũguo nĩgetha rĩrĩ tũhote kuonanania parts ciake cia brain mwena ũyũ no wa mbere koguo twĩtaga the frontal lobe haha ũguo thĩ wa frontal lobe tũmĩtaga temporal lobe na haha thutha tũmĩtaga occipital lobe gaka ke haha ka green haha thĩ tũmĩtaga the cerebellum haha gatagatĩ haha tũmĩtaga the parietal lobe rĩu mũthikĩrĩria sorry choki no tukuoya no problem no part ya kirathi ona coka nĩ ũguo kirathi frontal lobe ĩno ya mbere nĩyo ĩtũmaga tũkorwo tũkĩhota kũrelate na andũ arĩa angĩ nĩ ĩtũmaga tũhote ku express emotions nĩ ĩtũmaga rĩngĩ tũkorwo tũrĩ akenu mũno kana tũrĩ arakaru mũno na maita maingĩ hĩndĩ ya andũ manyua njohi mũno ĩno part ya hakiri ĩno frontal lobe nĩyo ĩkoragwo ĩna gathĩna koguo tũmĩtaga chemical head injury nĩ ũndũ wa njohi nĩkĩo wonaga mũndũ rĩngĩ nĩ ambĩrĩria nĩ akena mũno nĩ ambĩrĩria kũina gũkena mũno kinya gakinya handũ akambĩrĩria kũrakara na kũrũa ũcio nĩ wĩra part ĩno ĩtagwo frontal lobe part ĩno ĩhaha tũramĩta temporal lobe temporal lobe nĩ ndiraga na emotions okay temporal lobe na emotions kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga rĩngĩ feelings citũ yes temporal lobe mwena na thĩinĩ nĩ he handũ hatukoragwo atĩ angĩkorwo hena gathĩna ta rĩu andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa temporal lobe epilepsy mũndũ no akũhũre kana atuĩke violent tondũ areciria we wĩ thũ aigua rĩu na mwena ũcio andũ mena temporal lobe epilepsy nĩ tũyo kũrĩ amwe ona moragaga andũ very close tondũ mũndũ areciria wĩ thũ so they are protecting themselves but no hĩndĩ ĩyo in the process agĩkorwo he kĩrĩa aregitĩra nakĩo nĩ kĩndũ gũ-cause injury rĩu hagakorwo na maũndũ ta macio moru haha mwena ũyũ ndĩreka occipital lobe nĩho hatũmaga tũhote kuona kana tũhote ku-interpret nĩkĩĩ tũrona maitho maitũ ici nĩ giraffe these are groups cigatũma message na haha thutha koguo hena injury na haha thutha rĩ ona maitho matarĩ injured nĩ ũkwaga gũkorwo ndũrona tondũ message icio citiratuĩka interpreted haha parietal lobe haha ũguo haha gatagatĩ
niho tumitaga motor cortex na motor cortex niyo tumaga either korwo na weakness mwena ũmwe wa mwĩrĩ so if this is the left side of the brain uko na thina haha iko affect the right side ya mwĩrĩ mwena wa nanja nĩ ũkoragwo mũno na ũhoro wa guoko na haha gatagatĩ gako na kũgũrũ mũno ũhoro wa kũgũrũ rĩu ingĩcoka tani hakiri ici mwena ũyũ rĩ haha nĩ gatagatĩ tũgania hakiri maita in the middle gatagatĩ gacio ya now kanyamũ gagakorwo na gaikarĩte ũguo rĩ haha gaikũrũkĩte gathĩ spinal cord no this haha hanini haha ũguo a short distance ĩno ĩtagwo brainstem brainstem igũrũ wayo hena midbrain and then brainstem na kĩanda tũgakorwo na spinal cord brainstem ĩ bata mũno nĩ ũngĩkorwo na mũrwaru wĩ ICU for some time macini-inĩ nĩ ũkũigua ndagĩtarĩ akwĩra mũrwaru waku kana mũrwaru waku nĩ brainstem dead ũguo nĩ kuuga part ĩno ya hakiri ndĩraruta wĩra function cia brainstem nĩ irĩkũ rĩu brainstem nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtwara messages cia wakefulness to the rest of the body brainstem nĩ controlaga ngoro brainstem nĩ controlaga breathing rĩu koguo angĩkorwo brainstem ndĩraruta wĩra rĩ ũhoro wa kũhihia ũhoro wa ngoro yaku kũhũra no weka atĩa ndĩraruta wĩra nĩguo na rĩu icio ciakĩra kũruta wĩra githĩ no wahurũka ĩno ya green nĩyo cerebellum cerebellum ĩkoragwo ĩrĩ concerned na ũhoro wa balance ũhoro wa balance of the body rĩu ĩno ĩngĩkorwo ĩna thĩna mũndũ nĩ ekũ-lose balance kana one akorwo arenda kuoya kĩndũ ndahota gwĩka atĩa gũ-focus akorwo nĩguo ko arenda kũnyita kĩndũ kĩrathiĩ mwena akorwo nĩ gũthiĩ arathiĩ ta mũndũ ũhetwo taska cigana ũna no rĩu ũcio nĩ ũhoro wa cerebellum ĩno ya haha tene andũ nĩ maugaga ũhoro wa medulla oblongata medulla oblongata na rĩu ĩyo nĩ na haha thutha andũ maugaga nĩ agũthwo medulla oblongata tondũ rĩu wagũthwo na haha thutha rĩ effect ĩyo ĩthiaga kinya harĩ brainstem ũgakorwo na thĩna ũcio wa kwaga function rĩu hakiri citũ ndacinyita haha gatagatĩ rĩ tiga hau hena brainstem kanyamũ haha ũguo nĩ ũrona ta hena kamwanya haha ũguo ĩyo ĩkoragwo ĩtagwo ventricle na nĩ ĩkoragwo na maĩ marĩa twĩtaga CSF rĩu hĩndĩ ya maĩ macio ma broke that it expands ta ndemu ĩhingĩrĩirwo maĩ na nĩkĩo mũndũ akagĩa na hydrocephalus koguo maũndũ macio mothe no tũmarute kuma kuma kũrĩ hakiri ũguo kũringana na rĩu ũguo ĩyo ĩtagwo anatomy nĩ kĩrathi kĩa anatomy rĩu twathomithia sawa ndagĩtarĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere mũrorerĩkana tũrathoma ũhoro wĩgiĩ parts of the brain kana icunjĩ itiganĩte cia hakiri kana cia ũhoro wĩgiĩ tombo na nĩgetha tũte gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũka oro part thĩinĩ wa tombo waku ĩkaga atĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku atĩ nginya ũguo tũratwara moko ũguo rĩu ĩno nĩ balance ndagĩtarĩ wamĩta ventricle rĩu hau ũguo hena maũndũ maigana ũna atĩ nĩgetha wĩke ũguo there is proper coordination koguo nĩ ra involve the motor area nĩ ra involve even the cerebellum yani ũgĩka kaũndũ hakorwo na coordination cigana ũna kuma different parts of the brain maitho maku nĩ maratũmĩka gwĩka atĩa gũtũma guoko gũikare ũguo so you are coordinating a lot of things the visual the motor rĩu kĩndũ kĩmwe gĩothe kĩngĩehera hau ũguo rĩ nĩ gũgũthũka good haya nĩwona ũguo rĩu ũrandarĩria nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere nĩgetha nginya ũhote gũtaũka maũndũ matiganĩte megemainie na tombo waku no ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathiĩ haraya
ng'ombe icio uria tucigete kuringana na miaka niguo tuheaga ng'ombe irio na ng'ombe bado ng'ombe raruta irio tutingimihe irio na undu mwe na mori irakura niguo mori irakura ni require a lot of energy ni undu wa gukura na ng'ombe raruta irio ni require a lot of proteins ni undu wa kuruta irio nigetha ndugakorwo nginya ukihuthira mbeca nyingi ri yendaga kuheo kindu gitagwo balanced diet. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. kwaga gutaukwo ni watho tigitumi kiiganu gia kuhitia mwana ndari consent yake koragwo na muciari agiko ni wahikire kundu ciana ticio ona korwo nduokite na ciana na wokire ugiikara kuo na ni wahikire na nigetha we utige guka kuria turi ithue tuke hau haku nja hakuhi nawe tuguthomithie watho oro undu mwe taukwo ni ihoto ciaku thini wa Succession Act yugaga mundu wa mbere wa kugaya indo cia mundu ukuite ni mundu retwa ki spouse kiuria kiria we nakio ukoria kwa muhiano sa kwigweri na nejigete savings yakwa kuuri savings yakwa gasirika vate mundu angikorwo ni anyitwo na ni ohwo mundu no ahanyuke igoti-ini guthi ku file divorce ithue na mawakiri maria turi namo guku tugagucokeria ugataukwo ni watho oro undu mwe na kihoto giaku every year menya kana sako yo ni ari new license wina ground enough ya kumutiga aikorwo ni ohwo thini wa tabara ya menya kihoto giaku na nie kihara wa mwangi jamba ya watho na kihoto. Twacoka thiini wa gicunji gia kiri na tugicokereria turi na Dr. Peter Wanyoike ni neurosurgeon na aratuthomithia uhoro wigi function cia brain itiganite muthenya wa umuthi na tuthiete fiu twathoma uhoro wigi temporal lobe na motor cortex na brainstem cerebellum na ventricle tigo andu tuhetetie no heno datiga umitire what lobe box ni hari frontal lobe ino ya haha mbere yes na occipital lobe ino ya nigetha one tani spellera occipital O double C I P I T A L good lobe yes eo watwira irutaga wira wa ku interpret maundu maria turona yes good tuthina mbere na nä ngurire no ya mbere no ya frontal ĩrĩa ĩtũmaga twĩ behave ũrĩa tũrenda yes no wega mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩna mĩrimũ ya tofauti ya hakiri nĩ tuge ta rĩu twĩna brain tumor kũrĩa cikoragwo cikũrĩte nja ya hakiri cigatindĩka hakiri na thĩinĩ rĩu yahota gũkorwo ĩkũrĩire haha ũguo thĩinĩ wa ihĩndĩ ikenyitithia nyama iria ciĩ thĩinĩ wa ihĩndĩ ikahinya hakiri na thĩinĩ angĩkorwo mũrimũ ũcio wĩ haha mwena wa parietal ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na weakness ya mwena ũrĩa ũngĩ wa mwĩrĩ na ihenya angĩkorwo wĩ haha mbere haha tũreta frontal twambagĩrĩria kuona mũndũ ena behavior tofauti andũ amwe nĩ matwaragwo mathare tondũ atĩ mũndũ nĩ agũrũkire tondũ mũndũ nĩ arĩ behave ũrĩa atarĩ behave mbere tũngĩkorwo twĩna mũrimũ ũrahinya hau temporal nĩ ũkuona mũndũ akĩgwa maita maingĩ tũngĩkorwo twĩna mũrimũ ũrahinya na haha thutha hau ha vision nĩ ũkũigua mũndũ ona maitho nĩ marora na ihenya tondũ ndahota ku-interpret nĩyo nĩ tofauti angĩkorwo twĩna thĩna haha gatagatĩ harĩa hakoragwo pituitary maitho nĩ kũra moraga twĩna pituitary tumor hĩndĩ ĩyo ndĩrona na ĩyo ĩ haha gatagatĩ thĩinĩ wa hakiri na hĩndĩ ĩrĩa tũreka operation ya pituitary tũgeraga iniũrũ ũguo ndekĩra karumu kahu ũguo tũkahota ku approach the pituitary tumor angĩkorwo mũrimũ wĩna haha thutha na haha tũreta posterior fossa haha hena cerebellum nĩyo affectaga balance maigua rĩu twĩ hamwe no nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ tumors ingĩ cikoragwo thĩinĩ wa hakiri thĩinĩ
nä kå rä tugaga primary cia thä inä wa tombo thä inä neo nä kå affect indo nyingä tondå harä nerves ciragä kä ra koguo no ĩkorwo nä affect to kä rä a to weakness ya mwena å mwe no gå korwo affect maå ndå maingä kinya maitho maå ndå maingä na nä kå rä mä rimå ä ngä ä koragwo yumä te thä inä wa tombo ä goka hakiri-inä icio tå mä taga metastatic tumors cia kuma ciĩga ingä ciä outside ta nyondo kana intestines cigoka thä inä wa tombo kuma hau rä å ngä gå thwo nä må ndå na nyondo kana nä tuge nä wa å rä a andå må ndå nä agå thwo nä mä kora no å gä na fracture thä inä wa ihä ndä rä rä no rä unä ke na haha thä inä nä hakoragwo na mä kiha må kiha å cio å ngä tå rä ka nä tå gä aga na clot ä ra accumulate clot ä yo tå mä taga hematoma koguo ä rä a ä accumulataga na ihenya tå mä taga extradural hematoma koguo ä yo nä yo å ngä gå thwo må ndå nä akoragwo agä thiä na ihenya akä deteriorate na ihenya tondå thakame ä no ä roira nä kå rä ngä ä accumulataga over the brain surface ĩtagwo subdural hematoma ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩ thĩinĩ wa membranes iria cikavaga hakiri okay ĩyo ĩngĩ gũkorwo ĩ outside the extradural ĩ outside the membrane ĩyo ĩtagwo dura no subdural ĩ thĩinĩ wa kĩ under that membrane andũ mena high blood pressure nĩ magĩaga na ĩngĩ twĩtaga intracerebral hematoma ĩ thĩinĩ wa hakiri thĩinĩ wa tombo kamũkĩ gatũrĩka thĩinĩ wa tombo rĩ ĩkambĩrĩria kũ accumulate ĩkaform like tarĩ kamũbira a ball ĩra expand thĩinĩ wa kĩ wa tombo nayo nĩ common kũrĩ andũ mena high blood pressure harĩ bleeding ĩngĩ ya aneurysms yũkaga kabaruni kau gegwĩtwo aneurysm gatũrĩka na tondũ gakoragwo thĩinĩ wa outside the brain nja wa hakiri nja wa tombo no thĩinĩ wa kũu gatagatĩ ĩyo yatũrĩka spreadaga all over the surface of the brain okay tũkamĩta subarachnoid hemorrhage naigua rĩu subarachnoid hemorrhage nayo subarachnoid nĩ ĩkoragwo handũ hothe hena space thĩinĩ wa hakiri na nĩ tuonagia most likely no hakorwo hena aneurysm rĩu tuona thakame kũringana na nĩkĩ tuona nĩ ũkũhota kũmenya nĩ part ĩrĩkũ ya hakiri ĩna kĩ ĩrĩ affected rĩu no ũgĩka tests nĩ ũretia investigation ũkĩrora mwena ũcio ũrecirĩrĩria naigua rĩu na tondũ hakiri nĩ ikoragwo ci maũndũ maingĩ nĩ kwĩ mũrimũ wĩtagwo TB wathĩa gĩa hakiri thĩinĩ wambagĩrĩria kũbomwo tarĩ kamũbira na nĩkĩo tũmĩtaga tuberculoma tondũ nĩ tuberculoma tondũ nĩ kĩndũ kĩra occupy space thĩinĩ wa kĩ wa hakiri he ciana rĩ ciana ciana nĩ igĩaga tumors ciana haha thutha mũno ĩrĩa ĩka affect haha hena cerebellum na ĩka affect balance icio tũmĩtaga tarĩu ĩrĩa common tũmĩtaga medulloblastoma naigua rĩu na ĩkoragwo na haha thutha posterior fossa haha he part ĩno ya green ĩyo ndakuoya ĩtagwo kĩ
cerebellum. Tuonie rĩngĩ kamera-inĩ na hau thutha. Thank you. Ĩno cerebellum. Yes. No ĩkoragwo ĩ hau gatagatĩ ĩgakĩ affect the tissue na indo cia hakiri iria ciĩ hau ũguo. Ĩyo nĩ very common harĩ ciana. Na rĩu maũndũ macio maingĩ mangĩhinga flow ya maĩ marĩa makoragwo thĩinĩ wa hakiri metagwo CSF, tukagĩa na hydrocephalus. Koguo hydrocephalus nĩ tarĩ kũhingĩrĩria maĩ ũgakorwo na demu thĩinĩ wa hakiri. Ĩyo nĩyo hydrocephalus. Nĩ gĩaga twana tũnini na nĩ gĩaga andũ agima kũringana nĩ kĩĩ kĩratũmũgia na hydrocephalus. Good. Haya, nĩkĩo tuonaga mũkĩmekĩra shaft ya kũruta maĩ. Ti shaft. Ĩno nĩ rambui. Ĩtagwo shaft, ĩtagwo shunt. Shunt, okay. Not shaft, shunt. Thank you. Thank you for correction. Shunt, Rĩu ona ĩ ndagĩtarĩ mũnene wa Inooro. Oh, ya shama. Koguo nĩkĩo tũkera andũ kĩrĩa nĩ shunt. Shunt. Ventricle. Shunt. Na ũkamĩkĩra in the abdomen ĩtagwo peritoneum. So ventricular peritoneal shunt. Kana werwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ mwana waku nĩ arenda VP shunt. Ĩyo nĩyo ya kũruta maĩ. Kamũbira kamwe gagekĩrwo thĩinĩ wa hau ventricle na karĩa angĩ gagekĩrwo thĩinĩ wa nda, no cikagerio na thĩinĩ atĩ ndũraciona. Na nĩ ikoragwo na valve ĩrĩa ĩkontrolaga maĩ matigage gũkiuma mothe. Okay. Tondũ maĩ mauma mothe brain-inĩ nĩ ũgwati. Maĩ mothe nĩ ũgwati. Aya, maĩ maya njũragia atĩrĩrĩ, mwamatwara o tũguo wekĩra ka shunt, and thank you nĩ kũnunga na gũthomithia. Mathiaga kũ? Mũmadirectaga mathikũ? Maingĩraga nda. Nda nĩ gũkoragwo na space ĩtagwo peritoneal cavity. Rĩrĩa ũrĩgĩa na general surgeon ũmũrie peritoneal cavity nĩ ĩrĩa kwĩrutaga. Nĩkĩ ĩkoragwo. Rĩu peritoneal cavity ĩyo rĩ, it's a big nĩ surface nĩ ya co-absorb maĩ macio. Maabsorbwo magathiĩ kũrĩ higo. Mũndũ akĩrutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũguo. Okay. Mũthĩ ndakwĩrendera gũtwara cece, nĩwe mwarimũ. Mĩrimũ ĩyo ndauga ya hakiri rĩ, na tuona parts iria cingĩkorwo ci affected. No tuge atĩrĩrĩ, ta mũno ũyũ wa front, ĩno ya frontal lobe. Yes. Mũndũ ena mũrimũ weherio ũrĩa ũra cause pressure. Hakiri nĩ cirikavaga. No angĩkorwo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na clot, hematoma, tondũ clot ĩyo ĩthũkagia hakiri kuma na thĩinĩ rĩ. Rĩngĩ ona waruta clot, recovery ndĩkoragwo ĩ 100%. Angĩkorwo clot ĩna thĩinĩ. No angĩkorwo clot ĩna nja, na ĩtũmĩruta na ihenya, nĩ ũkũrecover completely. Iria ci haha mbere the front, haha frontal lobe, onacio ĩna chance ya kũrecover completely. Okay. Hematoma ĩngĩkorwo ĩ haha parietal lobe, tondũ hau nĩho hakoragwo na kĩrĩa, na waya cia motor cortex. Icio nĩ ũkuona mũndũ agĩte na stroke hau ũguo rĩ, nĩ egũikara ihinda iraihu angĩkahota kũrecover the function. Okay. Tondũ nĩ harĩ primary damage because of the hematoma. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuona hematoma ta icio rĩ, tuteng'eraga nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kĩndũ twĩtaga secondary damage. The primary damage ndũrĩ ũndũ ũngĩka. No weheria clot ĩyo o reduce pressure, nĩ ũkũgirĩrĩria kĩndũ twĩtaga secondary damage kana secondary injury, na mũndũ akahota kũrecover na ihenya. Angĩkorwo nĩ ĩyo tũreta ĩyo extradural, nĩ ũkũhota at the same time mũkiho ũrĩa kũthinga mũkiho ũrĩa ũraruta thakame ĩyo. Na ũkĩeheria clot ĩyo githĩ ũhoro ũcio ndwathira. Rĩu nacio hakiri cika expand na function ĩkambĩrĩria. Good. Wow.
angĩkorwo nĩ ũtũraiga ĩyo ya subdural ya subarachnoid nĩ ũndũ wa aneurysm Yes. nĩ kinya wĩke test ingĩ nĩgetha wone atĩrĩrĩ aneurysm ĩyo ĩkũ na surgery ya aneurysm harĩ thĩinĩ wa operation cia neurosurgery nĩ operation to respectete mũno tondũ bata to gũthiĩ kũnyita ka aneurysm kau ũguo nĩ gũkoragwo na ũhoro ũngĩ wa mĩkiha gũthiĩ into kĩndũ twĩtaga spasm rĩu koguo tiga gwĩka surgery ĩyo nĩ kinya ũrore mũrwaru ũcio ũkĩheaga ndawa cia kũgirĩrĩria ĩyo spasm rĩngĩ ona nĩ ũkwamba ũtige ihĩndĩ rĩrĩ ũrege kũrĩcokia wambe ũrĩhithe nda nĩgetha hakiri ciambe ciĩke atĩa cicoke ciambe ihorere ũrĩcoka kũrĩcokia koguo he maũndũ maingĩ tondũ aneurysm nĩ ĩkoragwo ĩna nditi ũngiuga mũndũ ena aneurysm ĩyo nĩ emergency ya haraka okay no maũndũ macio ũhoro ũkonainie na hakiri angĩkorwo nĩ wa kũ-bleed that is an emergency okay tumors tondũ tumors cikoragwo cikũrĩte over time nĩ ũkũbangĩra ũhoro ũcio koguo tũmĩtaga elective surgery hĩndĩ ĩrĩa tũreka atĩa elective surgery okay when you have brain tumors tondũ nĩ ũkwenda kũmenya the best way ya gũthengia mũrimũ ũcio na ũcokie mũndũ harĩa arĩ mbere ũtegũkorwo na complications ingĩ koguo na nĩ kinya ũrore which is the best approach maũndũ mothe ma hakiri no nĩ gũthiaga handũ gwakinya atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oka tondũ nĩ oirire thakame handũ ta na hau nĩ oirire thakame nyingĩ biũ atĩ mũrwaru ũcio rĩngĩ ndarĩ na response agĩkinya thibitarĩ no angĩkorwo ngoro no ĩrahũra ena thĩna wa kũhihia rĩ nĩ onaga mũrwaru agekĩrwo macini-inĩ nĩgetha agasupport ũhoro wa breathing na akaheo ndawa cia na agasupport na oxygen circulation agacoka agagĩtangĩrwo kũringana akorwo na bleeding ĩgeka atĩa akorwo na hematoma agathiĩ karutwo agĩkwo craniotomy craniotomy nĩ kũhingũra kĩongo no ti ũrĩa njĩkire kwĩka atĩa na nĩgetha hematoma ĩyo ĩgakĩrutwo na nĩ gũkinyaga handũ ona tweka macio mothe rĩ tukona no ngoro ĩrahũra no tiga macini mũrwaru ta ũcio ndangĩhihia wika na na hatirĩ na tiga kũhihia kwa macini rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ĩtagwo mechanical ventilation ĩrĩa macini-inĩ no ũkorwo na ngoro nĩ ĩrahũra no ũkorwo na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩho mugaga brain dead rĩu hau nĩho ndĩrakinya atĩ harĩ maũndũ mangĩ hakiri cituonagia maitho tarĩu twarora maitho tũkona ndũrareact mũtirareact marorete kũraihu ndĩũĩ kana nĩ ona the doll ũngĩinia kadori maitho macio maitho matithiaga wakaina mwena makarora na kũrĩa mwena na mwena pekee na wakainamio rĩu effect ĩyo rĩ ĩgakorwo atĩ ndĩrĩ ho thĩna wake wa mũrwaru hĩndĩ nĩ kĩndũ kĩmwe tũroraga na ũkarora kana mũndũ ũcio nĩ araigua ruo ũkarora kana wahutia gũtũ ndũĩ gũtũ nĩ very sensitive harĩa thĩinĩ no nĩ twĩkĩraga maĩ thĩinĩ wa gũtũ maĩ mahehu kana warm angĩkorwo ndũrona reaction
ukamenya mundu ucio ni athire kuguo hari tu maundu turoraga twakinya tukoiga atiriri the brainstem is not working. The brainstem. Okay. Iyo nyonaniria haha ndoiga no ni okay. Brainstem. The brainstem. Tukoiga ati mundu ni brainstem dead. Yes. Nikio muroraga mundu akuari tuonaga video iria nyonete tondu ndakorwo ho mundu ni ndakorwo ho thika level 5 tuthiete kurora murwaru wa cukari wiho that is tukimuhoji ugu tukioya video ciake so ndonire arorwo like past tondu wa low blood sugar ndonire na associate go jene ko maitho so why do you go to the eyes hindi ria mundu akuwa muroraga na maitho so tugucoka thiini wa gicunje gia gatatu mwiroreri it's interesting ona ko hitaringi ni ndacoka cukuru njigirwo wira wa media haha na wira wa lawyer na wira wa international relations ngithie njagure njugwe ndirenda gutuika neurosurgeon kana neurologist icio cieri so Dr. Nyike haha na ni maundu maria turathoma na ni uraigwa te brain ni controlaga maundu maitu mothe gucira nikio ngoragwo na interest muno nayo tondu wa maundu maya maingi maria turathoma tinginya uguo githie nginya maundu maria ureka mothe ura controlirwo kuma haho guthiini wa brain kana tobo brain no tobo Dr. Nyike ne gutucokeria tuka thiini wa gicunje gia gatatu tugathie haraya. Cascade Institute of Hospitality. Thukuru wina guarantee atawarikia nio kuona mawira Kenya kanaja wa Kenya. Cascade Institute of Hospitality netonyitanire na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Evolving Dubai, Placement International, Exchange USA, hamwe na mikawa ya 5-star standard. Abia rugendo omothi na kothi cito ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, Tourism and Travel, Barista skills, bartending and mixology. Intake nirathie nabere. Tuholere thimu oreu 0791 777 Cascade Institute of Hospitality, your gateway to global hospitality opportunities. Eni etekia kana okewone twina project njeru twa goko githioko mugondo no wa 50 by 100 na turakwenderia bei ya 150 cash wona jega Proti ci turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50. Bwana Ndoga wira witu muneto igwe ni gugwethera migurire ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda harimo neighbor thitima mai cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane kureho kuona mugunda ni o muthenya na ni free eweke mwana loti cito cikoragwo na ready title deed wagura mugunda atugakunegereria title deed eni Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Hambire na family imwe kwina muthuri mwega muno munyitirire no thutha wa gikeno o giothe Goodbye my hakoragwo na thiri hithanie ihinda ria kuhithanĩrithiu ndenda unjire kana wi thiini wa relationship ino wece nĩ ndĩ ciothe wendo we're made for each other wina ngoma urato githimo mwakora ndietha wira nĩ ndũtindaga ũkomete haki ni ndiũĩ kũrĩa rĩ family kigayũkanio nĩ ũrahũrire ndati ndona na black eye nĩkĩ gĩtũmaga wĩingĩrie thĩna-inĩ hingo ciothe we Anku
naguo uma ukirega kuhithika ndio tuire umuhuraga we wikaraga hao gecia tutio niki wika mugunda-ini ucio wa fuit kuthio gathika andu arikia kumoraga muthako no hindi wanjia utire mundu uingiraga raini yakwa agasurvive kanya gatune futithie wira na niguo mundu niagwite nawe ndirari hakuhi kuragwo ni undu wa kambuni ino ndiramaka thabari no irathie na mbere Maria tukuhaririirie inoro hwaine. So kuna watu wengi waliumia, kuna wenye walikufa watu 3 which are confirmed. So tungependa serikali iangalie hiyo. Tunaomba siasa ikuwe siasa ya amani. Hii siasa tumeona sio siasa inaweza peleka inchi mbele. Andũ erĩ gũkua na makĩria ma 50 kũgurara ngahĩha-inĩ cia ũteti Homa Bay. Magari ya watu ya Linda Mwananchi karibu magari 8 imechomwa. Watu zaidi ya 60 wamejeruhiwa. Na police was part of that attack. Ngahĩha cia Homa Bay gũkũmithio na njĩra nene nĩ mũng'ethanĩro. Guess what? A majority of supporters and campaigners of almost every political party are who? Women. Na ciama kũrio ihĩmbĩrie atumia arĩa maraingĩra ũteti-inĩ. gicunjĩ gĩa gatatũ. Welcome back. Vio sasa nĩ gũkũririkania tũkĩrĩkia kũrĩ gũtũkora no YouTube twĩho Citizen Digital ku download nĩgetha ũhote kwĩrora nginya thĩinĩ wa thimũ yaku, na mũno makĩria tabarĩra ici ciothe na ngura kuma 2015 all the way gũtirĩ tabarĩra ũtangĩona nĩgetha ĩhote gũgũteithia. Na twĩna Dr. Peter Wanyoike na tũrarora ũhoro wĩgiĩ functions cia tombo kana cia brain. Brain no tombo, Dr. Wanyoike? Brain no tombo. Tombo nĩ kĩrĩa uranyita. So the brain is the physical, na no tombo. Hakiri nĩ rĩo ũtaranyita. Okay. Ona tofauti? Yes. Ate hakiri ndũranyita. No nĩ ĩraruta wĩra. Ĩni. Rĩu tombo nĩ ũkuo. Nĩ ũkuo. Tangible. Nĩ tangible. But hakiri. Rĩu koguo mũndũ akwĩrĩte ndarĩ hakiri nĩ akũrumĩte mũno, Dr. Wanyoike. Nĩ akũrumĩte ona kana gũkwĩra katombo gaku ũtararuta wĩra ũrĩa gĩkũmarumanaga. So mũndũ ũcio nĩ batiĩ gũtwarwo igoti-inĩ. You know? So he kaũndũ tũgĩthiĩ break ya kerĩ ũnjĩrire like gũtambũrũkia guoko ũguo wanjĩra brain yaku ĩraruta mawĩra matatũ etagwo gũtambũrũkia ũguo, maybe kũiga kũgũrũ ũguo, wanjĩra visual, motor and virtual. Gũcitire the functions is nira coordinate several things, eh? So hakiri ciaku nira kwira atiriri straighten up your hand, maybe point your finger ukairwo atiriri no ngweta guhutia ka inuru ria kuguo wina thina wa cerebellum mundu athiaga guga katia ndungihota guthie direct uguo because there is no coordination. Aigore riu maitho angĩkorwo nĩ kĩndũ ũranyita ũngĩhinga maitho ũtarĩ na coordination rĩ ngwĩra ũhutie ũkwambĩrĩria gũcaria aigua ũtarĩ na maitho no ũhutie kĩndũ na ũhote kũmenya nĩkĩ kĩu wahutia. Nĩkĩo andũ blind mahotaga kũmenya. Aigua no ũtarĩ na that sensory touch, ndũngĩhota gwĩka atĩa. Na ũcio nĩ thĩna ũkoragwo wĩho mũno ũngĩkorwo that cortex ĩno ya parietal cortex ĩngĩkorwo ĩna thĩna. Koguo nĩona harĩ indo nyingĩ cira coordinate na mĩena kana tarĩu hĩndĩ ĩno tũraria rĩ na tũgĩkaga tũgĩgestaga umenye atĩ hakiri ciakwa nĩ iranjĩra atĩrĩrĩ ario no nĩ harĩ ciugo cirabomwo thĩinĩ wa kĩ wa hakiri, but no nĩ harĩ the motor
part ĩrĩa ĩratũma ciugo icio ciĩke atĩa ciume okay na igua rĩ kuo no ngo he mũrimũ atĩ no ngo nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ no hakuna kitu inatoka tondũ na nĩ wonete ũguo na andũ rĩngĩ mena stroke mũndũ nĩarenda kuuga ũndũ no ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũkora hatirĩ so koguo nginya speech umaga thĩinĩ wa brain you coordinate haha thĩinĩ tuga vocal cords rĩ they are coordinated nĩgetha cikahinganaga cikahingũra yes ikaruta certain sound but no coordination ĩkũ mũtwe tarĩu ũngĩgania the brain ĩkoragwo divided the right and the left side harĩ andũ aingĩ rĩ mwena wa umotho wa hakiri nĩguo twĩtaga intelligent brain na igua rĩu nĩ kuga ĩyo nĩyo ĩra control maũndũ marĩa ũthomete maũndũ marĩa ũhotete kũnyita nĩ ũndũ wa gũthoma maũndũ marĩa ũhoro wa kwandĩka mathabu speech writing na igua rĩu na nĩkĩo wonaga wĩna stroke maũndũ macio speech nĩ thiaga writing ũkona mathogothanio na rĩngĩ ndũrahota ona orio ũngĩũrio ndũramenya nũ ndũrahota gũ-coordinate your visual ndĩra coordinate na kĩrĩa na the knowledge mwena ũrĩa wa kũmenya ũcio wa left ona wandũra ũguo nĩ kĩbica ũrona no ndũramenya nĩkĩ ndĩrakwĩra rĩu koguo mwena wa left wa hakiri rĩ harĩ population over 85% ĩkoragwo ĩgĩ control mwena wa left nĩguo mwena wa right tugaga nĩ silent hanini ndũrĩ na ũngĩũrio ũgĩe stroke ũgĩrwo nĩ kinya ũgĩe na stroke ũmũthĩ no ũgerekege mwena wa right tondũ speech yaku ndĩkũra nĩ ũkũhota kũririkana maũndũ naigua rĩu na nĩ ũkũhota kwandĩka wathiĩ bengi nĩ ũkũhota gũsign signature no mwena wa left yagĩa mwena wa left maũndũ macio matikoragwo marĩ ho harĩ andũ aingĩ koguo mwena wa right rĩ ndũrĩ bata mũno tugaga ndũrĩ bata mũno no mwena wa left nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo so andũ arĩa mena stroke tondũ ndiagĩte kũmenya maigana ũna rĩ na no mararia rĩ does it mean mahitirwo mwena wa right nĩho left rĩu ĩgĩtigwo rĩu ĩyo nĩ tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ stroke njega no wĩna stroke ya mwena wa right is better than it is better than the one on the left so kũrĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩa andũ a stroke Dr. Nyoike mũndũ nĩ atuĩkire nĩ agũthirwo nĩ stroke as we refine Kikuyu nĩ agũthirwo nĩ stroke ũgakora mũndũ ũcio gwĩtwara is a problem akomete ũrĩrĩ nĩ arabatara physiotherapist ithatũ kũngĩka wiki ĩngĩ kiumia kĩmwe then hitarĩngĩ nginya kwaria nĩ thĩna and then guoko gũgacoka gũka so ĩyo nĩ left side wĩna thĩna wa kwaria rĩ wĩna thĩna ũcio wa kwandĩka wĩna thĩna wa memory kũriko indo iria ũramenyete ũcio nĩ stroke mwena wa left na ĩgacoka ĩgatũma mwena wa right side wa mwĩrĩ ũkorwo ũrĩ weak rĩu ĩyo nĩ ũkũmenya stroke ĩ mwena wake wa left wa tombo good rĩu ndagĩtarĩ ũtũthomithĩtie piũ he kaũndũ ngwenda kũrĩa tũrĩ on that left and right brain nĩ mugaga atĩ left handed people arĩa mandĩkaga na ũmotho nĩo gĩgũkĩra maybe more brighter than ithuĩ twandĩkaga na right like how does it apply the statistics ciugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa mandĩkaga na left still a good number of them makoragwo mena left-sided dominant. Nĩ
grupu nini muno ikoragwo ina right side dominance, but also hena closing ati no ukorwo the kwandika gwaku kwi mwena wa right, but everything else, your speech, your memory, si mwena wake wa left. Ni undu wa close veole ukona tari andu a left rigi mundu agika kaundu makorwo mari very precise, left handed people. Tene ni twetagi twicukuru ri rio kana ni twetigagira muno mundu a left angioire higa twatengeraga muno kwihitha tondu watuga mundu a left ndagikatea ni undu wa that crossover magakorwo their accuracy rĩngĩ nĩ better gũkĩra mũndũ wake ũtarĩ left handed. Ũrĩa twĩragwo atĩ ndagakũgũthe andũ arĩa twĩragwo guoko kũmwe nĩ wacio kwĩ andũ Gĩkũyũ kiuga atĩ ũcio nĩ wa guoko kũmwe angĩkũgũtha ndũngĩhonoka ndũngĩũkĩra. Hau no kĩrĩa no ĩyo nĩ myth. No nĩ mithi myth tondu rĩu no amenya tukĩrĩ na moko merĩ rĩu no nĩ kũrĩ na njuge atĩrĩrĩ ũngĩona mwana waku no nĩ kũrĩ ciana bado mohagwo guoko kwa left atĩ nĩgetha matũrĩ-inĩ gwandĩka na right. Nĩnjũĩ koguo he bata ona mũthikĩrĩria kiu nĩ kĩheo, koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoha ciana atĩ nĩgetha ciandĩke na right. It does not work. Koguo ciari nĩ matũhĩtĩirie. Actually ni ndiregana tondu nĩ wario horo andũ ara left sided tondu ndiramenya wangĩciarauga but onake ndamwĩraga actually me am a left handed ona maũndũ maingĩ ona ta rĩu ũngĩnjĩra oika kaũndũ na guoko gũkũ it's easier for me to use the left muno ukira right rĩu na handwriting yakwa ndaitarĩ ingĩkuonia gakoragwo ge gathogothanu nĩ tondu wa gũcenjia ni tondu wa gucenjia kwandika. And even driving, is it wrong to drive na left? Tiagĩrĩirwo nĩ ku tondu yo nĩ brain development. Hĩndĩ ya brain ĩra develop ũguo rĩ ũkĩoha mwana guoko ũguo nĩ ũragirĩrĩria normal brain development hĩndĩ ĩyo kana nĩ ta kũhingĩrĩria nĩ ta rũĩ ũrahingĩrĩria no na rĩu ũguo he bata wa ku understand tumenya atĩ tiwe ũrenda nĩ hakiri ciĩkĩte atĩa ciũmbĩtwo ũguo na ũrĩa ciũmbĩtwo rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũcicenjia nĩ ta gũcenjia kũrĩa rũĩ rũrauna rũĩ rũkiuna maita maingĩ ona nĩ ithuĩ rĩu tũkoragwo twĩna thĩna ti mwana tondũ mwana agĩrĩirwo nĩ gũkũra agĩrĩirwo nĩ kũrekererio akũre ũrĩa ahana no rĩu ithuĩ tũramũgiria gũkũra ũrĩa ahana rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna koguo he bata wa aciari kũmenya ũguo. Okay, thank you. Mwĩroreri wĩna kĩũria kĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Dr. Wanyoike agoka agatũria nginya maũndũ ũngĩenda kũmenya functions cia brain kaũndũ wonaga ũgĩka hakiri kana kaũndũ wonaga tombo waku gĩ-translate hihi ta rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩmũria nginya ũrĩa arũme matranslataga colours, is it in the brain to twĩragwo matihotaga gũtofautisha kana nĩ blue kana nĩ black kana nĩ yellow kana nĩ red, so is it also in the brain? He kaũndũ kangĩ wanakorwo nako peculiar kĩgamenye na brain ũngĩenda kũria 22488 ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram thĩinĩ wa TikTok oro ndũmwe na thĩinĩ wa Facebook makĩria moguo page ciothe citũ cia Inooro TV nĩ ũgũtũkora arĩa mũtwandĩkagĩra marũa nĩ ngwĩraga nĩ tũmakoraga reception tũneagwo mothe njĩra ciothe tũkinyagĩra nacio, so tũgũgũtigĩra hau. Thank you Dr. Wanyoike, tũririkanie kũrĩa ũkoragwo. Thank you muno Abui. Tũkoragwo thibitarĩ ya BSR hospital mwena wa Kamakis Ruiru. Thank you. Na wathiĩ ũmageithie ngatho cia mwanya, so tũgũtigĩra hau mũgĩkũgaga ũtatiga ndakora na kĩũria kĩu watũma nĩ tũrĩkorwo na Dr. Wanyoike rĩngĩ oneka nĩgetha hote gũtũcokeria na tũtarĩrie ndũgathiĩ hanene atĩ nĩgetha
tuko ni tafarire rero tukora na ko ya kuhituka nigwirire kiraniro ndakwira ati nigukuririkania uhoro wa view sasa ati uguthi thini wa Google Play Store download na warikia uhote gukorwo thini wa view sasa ikumbere ni ukuhota kwira tavara shito ciothe na to cia Inoro TV ginya cia Ramogi cia Citizen cia radio ciothe tukoragwo nacio over 14 radio station ciothe ugucikora hau content yothe nigetha uhote ku watch at your own time yani we ni ukukorwo mndosi wa kwirorera ririo renda ugima mwere wothe ni kirathimo na ginya wa hakiri no kirathimo winaguo wacokagiria ngai ngatho utongo ndungigurika bye bye